mudenya doiga fa fane wega doiga fa fane wega waduire modaivi utukona mode kotoranya rere neshaku kotora Yesu, we muega Yesu, modaivi utukona modena, doiga fa fane wega, doiga fa fane wega, waduire modaivi utukona modena, doiga fa fane wega, doiga fa fane wega, waduire modaivi utukona modena. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Nani aliye kama wewe Ebenezer? Jina lako litukuzwe. Yes, thank you, Jesus. Gai muravimi, wiravimagero rekueda, na utiroge kuya kiuria, watu wakuravima, ukiarurukia, utiroge kuya kiuria, Gai muravimi, Davi more, Gai wako Davi mera, wera wa moko mako, now hegeto
hakaya gai wako atabimera wira wa moko makoa zamani kama huyu unastahili kuabudiwa, unaadhimika kutiriogerega. Lord Jesus, dathimira wira wa moko makoa moradimi, wera de
zako. Wewe ni Mungu, Ebeneza. Nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu, Ebeneza, Ebeneza. Nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu, Ebeneza, Ebeneza. Mbele zako. Wewe ni Mungu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wewe Gai, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Mighty Jesus. Ebeneza. Nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu, Ebeneza, Ebeneza. Nani kama wewe? Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu, Ebeneza. Nainama mbele zako. Wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Ebeneza. Thank you, Ebeneza. Wewe ni Simba wa Yuda. Unastahili Ebeneza. Nigokoro mererawe. Wewa kwereire. Kafadi ganenara. Kuruma ere. Negokoro merera. Negokoro mererawe. Wewa kwereire. Kafadi ganenara. Kuruma ere.
kigoco kiega muno kigoco kiumana Mr. Mureu na mukibodi ukiri haha wa magegania Ngai wa muoyo arogikurathima ni ndirona Grace Mirera arauga kigoco kiu gikiri sawa muno ni tondu gikiri kiega na twina mundu ugwitwo Simon Jabi ekuria hoteli etagwo City Hostel arauga nake tuned in koguo auma mitambo-ini mundu ugwitwo Eunice Kanji ni kanjige ni turakuona nawe urakiuga ukiuma mitambo-ini
mundu uragitwo DJ Party onake arauga auma mitambo-ini, Eliud Kimani akirio o mitambo-ini nindirakimuona, mundu ugwitwo Bethi Nyakio, nawe Bethi nindiragwetha gwethete takina ndirakunyitia, koguo kimenye uria ugugicemania nanie nindiragigwetha. Mundu gwitwo Bethi Nyakio ni cambiki witu muno. Michael Kang'ethe arakiuga oh some my classmate let's worship, uguo niguo marakiuga. Nake Lea wa Kigoco nake arauga akirio mitambo-ini na Ngai wamwe arogikurathima Lea wa Kigoco. Michael Mwangi onake akiri mitambo-ini sawa muno. Mary size in thiini wa mitambo, Ngai wamwe agikurathime. Thie FB-ini citu kuria tuike wa go search, warikia go search FB itu utuike wa kulike, ninge ucoke wa gutufollow, warikia gutufollow ninge no ugitwandikire comment toguo urakiona andu magitwandikira haha utwire wi mitambo-ini na nitugukena muno. Muthenya wa umuthi twina mutungatiri uyu hari karugendo anjirie na ninjui nikoka gukirikia na nikia kiri guku muthenya wa umuthi na ndirona ari very smart muno gataiyo ndanakiririkana. Gikario mitambo-ini ni tondu hari karugendo atutwarite na nguhopu ni uramufuata, ni umufuataga na ni aragikwira umuthi bado arenda guthio na mbere na gatina kangi na gagugithira umuthi gatina kangi akiri onako, na nikio tukiri guku muthenya wa umuthi. Thie kuria mwena-ini wa YouTube, warikia guthie kuria kwa YouTube na ku subscribe, warikia gu subscribe kiraiki, warikia kuraiki no utwandikire comment ona no umurie kiuria oro giothe, na nindira kugwata ugeni muthenya wa umuthi. Karibu sana huku kwa mitambo. Thank you very much. Bruce. Na haraka aya machi. Sharing tamere. Niguo niguo nima na ningi ni turagita haria tumite ni haria tumite ndu ya ndu amakuonaga ukihunjia mageciria urokire ira kuria tumonaga tukihunjia mageciria tiriri tutiumite hakuhi, yani ni ta handu gucerekera gwati no turutagwo kuraihu ni uhoro uyu wa kukia Ngai niguo na ni Ngai uthuraga andu na ndari mundu ndari kindu aroraga getha guthure no kwendaga gugucaria niguo hari muini waugire wajerire mbere ati mwenda akijaria mbere ati mucarie, koguo no kuria ngenda gugucaria niguo na nona arogotete nginya mucokora kuria guyo na mukebe na mikonia na mundu cia gatuika muhunjia niguo muno so riu ri nani ni ngenete niguo nima undu twari na mathina thiini wa muturire witu uria twaturite ni twari na thina munene muno thiini wa muturire na gutiri undu ungigiria turute wira wa Ngai niguo ona ungikorwo hana ati nima ni tondu angiguthura ni akuheaga material cia kuruta wira wake nima ungithoma ibuku ritagwo Korintho wa mbere 9 muhari wa 7 uragia ni muthigari uriku uthiaga ita na indo ciake mwene, koguo aguthura na agutua muthigari wake ni akuheaga materials andu ona mona we muina manu no maraigwa message ona kuhonoka gwakwa kwa mbere ndaiguire andu merana atiri na kimundu kiria kuri undu kiugaga ko ni kiri nguo njega tiga gitari thuti ta hunjia ria ngi ungigithikiriria kuri undu kiugaga hingo ndendagia iria na hingo toikaraga Kenya na dada na pastor witu etagwo Grace Merera ni mumui muno ni mumuigwa mitambo-ini hingo yo ni ronda ni wende ni ndamendagiria iria ndendagia iria ria guthiururuka na gikombe kiri muhuko na change rimwe no yungi na kabuti kahana ka Johana ora abatithanagia nikoetha gaka ni gagwikia change gaka ni gagikombe wenda gikombe kagwikirira na nirio andu ni ndahunjagia hamwe na uguo mekecha macakaya maundu macio mothe
no kaigua andu makiuga na kamundu gaka kuri undu kaugaga niguo tiga gatari nguo nguo ta mapasta ni kaugaga undu tondu hingo ndekagira tari tahanaine aya ya blue na ya red ni kwaga mbia na ni thiru na guku thi riu andu kwaga mbeca ndirendia iria kaneo ngerwo nyendie njokie mbeca ndehe baida urehe utware baida niyo yakwa riu iria riri rikaga nginya guthira rigathuka ngathiururuka nario ndikire muhonoku ngiongerera mai riu no amenya ni ndagithinikire muno nginya kundu ndathire na thire wa mutumia mukuru ni undu ni iria ni nemirwo kumuriha iria riu ona ndirathire njira iyo na ndi muhonoku tu no ni kuri maundu matukoraga ona turi ahonoku na ndunera mwiroreri twi magutigireire haria ukiendia cang'ana ukuite na gakombe riu haria hagikombe wacoka ndenda twarie nawe muthikiriria na no nyende urumagirire tondu twina ndeto branch inya ya mbere ni ya maica makwa na njera tondu ni ndanohwo biũ ya keri ni maica makwa na cang'aa tondu nio twareretwo nayo ya gatatu ni maica makwa na majiki ni ndekaga majiki macukuru one hau niho twatigiriire ndetagwo Professor Master Dr. Kabasha na nĩ twakoragwo na professor ũngĩ wakuire wetagwo Professor Master Mike Dera na nĩ twekaga magic kũrekithia airĩtu matumbĩ na nĩ twahenanagia tondũ tũtiakĩrĩ na mwathani. Na rĩu magic mũrekĩra mwena ũrĩkũ? Magic tũrekĩra macukuru. Na wateithĩkaga atĩa hĩndĩ ĩyo ũreka magic? Nĩ tũrathiĩ cukuru kwĩ mbeca irutagwo cukuru ciĩtagwo twarutaga ng'ori ĩyo mũrutaga ya cukuru rĩ nĩ yacokaga gwatuĩka tũkaria na headmaster nĩ tũĩ mũno tũgakĩmwĩra mwarimũ tũrenda atĩrĩrĩ ũtwĩtĩkĩrie tũthakĩre ciana ici ciaku majiki tũcoke mbeca iria makũruta rĩ nĩ tũkũhe cukuru 25% nĩgetha cigũrĩre ciana iria itarĩ na hinya mabuku na headmaster akaigua ta harĩ mbeca kũrĩ agagĩtwĩtĩkĩria. Na rĩu majiki ĩrĩa ya mbere wekire ũkĩona majiki ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Tondũ ndambire ngĩrutwo ũyũ nĩwe wandutĩte gwĩka majiki wetagwo Mike Dera na nĩ twarĩ na ũngĩ wetagwo Buluguzi wathiagĩra mĩkanda-inĩ mũkabira aumĩte Mombasa. Warĩ Gĩkũyũ? Niĩ nĩ ndarĩ ona we wetagwo Mwangi aumĩte Naikuru Mike Dera na nĩ ndaumĩte naguo rĩu ndambire kũmakuĩra ũrogi ũcio ti ũrogi ndimenyaga nĩ ndũ ĩyo ĩkuagwo tũthandũkũ twakuagwo twĩna tũnyamũ tũrĩa rĩu mũhenagia andũ natuo nĩ twekagĩra mũcunjui wa nyau nĩ twekagĩra rũa rwa nyoka nĩ twekagĩra igego rĩa ngiri nĩ tũindo twa kũmakia andũ nĩgetha kũmatisha nĩgetha mone uganga uzi na rĩu nĩgetha tũgũthakĩre nĩ gũita waitaga hau tũkauga mwaga hapa tutaua mtu na tutamfufua na tutamtoa chakula ya siku 3 rĩu rĩ na andũ magagĩcanga magaikia tukioyaga na maica macio nĩ twaikarire mũno tũgĩkaga majiki na tũkona mbeca nĩ twathiaga igũrũ rĩa mĩkanda nĩ twathiagĩra na mĩtĩ kwĩ mĩtĩ twekagĩra mĩraihu ũgathiaga ngoroba ya gatatũ rĩ nĩho aikaraga thĩ nyũmba ici cia ngoroba tondũ wĩkĩrire mĩtĩ waraica magũrũ rĩu no wekĩra nyamũ kũrĩ hĩndĩ kũrĩ mũgutho ũtumithagio ũngĩaga mũgutho rĩ nĩ ũgũraga marĩthũ maingĩ makoho na mbini nĩgetha ũhumbĩre mĩtĩ ĩno andũ matikone nĩ kĩĩ rĩu ũgagĩũka ũhana mũndũ ũhana tarĩ na bell bottom na andũ merutaga nĩ ũmenyaga merutagĩra wĩrutagĩra mĩtĩ-inĩ nona mĩtĩ ĩno ĩthondekagwo ya mĩbaũ nĩgetha rĩu ũgathiĩ ũkĩnyitaga mĩtĩ tondũ balance ya mĩtĩ ĩyo ĩkoragwo ha njohero ũngĩhĩtania njohero ndiũĩ kana nĩwonire andũ mateng'eraga hau rĩrĩa marathaka tũmũndũ tũrĩ thĩ tũkoragwo na biringi tũkĩhuhaga tũgĩteng'eraga tũu tũkoragwo twĩ twa gũkũmenyerera ũngĩhĩtania ũgwe rĩ nĩtwona no ũgwe gathiaga gũgweterera o mbere tondũ rĩu ndũkũgwa haha magũrũ marĩ werereka ũgũthiĩ kũgwa o mwena ũrĩa kĩndũ
riu ni twagithire na thina muno na ni magwaga magakua Ngai we na mbego ya Ngai ni akimenyereire ndiagwire no ni magwagite ala twana thaka magetha ro agwire miru agikua ugo wagwire na nyahururu agikua na no twahuragwo muno ni andu niki ni kumahenia muthako umwe twathakire na nyuki wa kuhenia andu ni turagarura mahiga matuike thaka tibatuike ki kubadilisha mawe kuwa saa na ndi twathakire kubadilisha mawe iwe saa riu maratathi ma thimiti ma tene makoragwo mari manathini riu twekira mahiga hari tugacoka iratathi riri tukahumbira mahiga tugekira ringi ria thaa tukagwitia thaa yaku na ya mundu uria ungi nayo cio ungi thaa ta 10 na tukamahe karithiti kao nigetha mundu ariuka riu ni gwariwa ni aria acio ri acio mena kana bari nio mariria no ni ugucoka wendie rithiti ta 500 haya andu magure 50 saa ya mkono cycle 5 makigura laini bathia mithenya ya thoko tondu onaga andu maregete guthii kanitha mithenya ya thoko ndeto iria monagira ku barabara tugethie tugakimara laini magakiruta marikia kuruta tugacoka tukauga washindi tunatangaza washindi iko twina ruhia tukamba tukaruruta runene rwaki na thimu ya ngoma na maheni tukamera hali suruali aya hawa si watu ni vipomfuka akilipoteeni nyote twamera akilipotea mageciria hakiri ni jekate akili ni ciora tuona no maragio rume kahoya ihoya ringi ria ruhia rungi rwa ngirini rwa ngirini tukauga halo huyo ni Nyakenga yule msichana mwenye titi moja kifuani leo no kumumakia kumwenderia guoya leo ri tugakiona nimetikia koguo no nginya mwike maundu maundu no ikiro huyo guo ala marobia kiongo gaikiro huya magoro-ini makaroga uhoro ungi ukamuoho guo ukamakia igoyo ni riu magic ni twagikire muno na ni twahurirwo tondu ni hokire andu arevi matietigagira kindu makiuga ana ni tukwenda kuona thaa ici makirutania maratathi magikora na mahiga o hau riu ri ni kwamenyeka ala no makiambiria gwitia thaa ciao ni thari gugiti ndikore na mi tondu riu ni guthukire ni thaa yakwa njokeriai umuhete ya guthondeka mutheko riu ri ni mamumbura riu ni ubuka riu twamenyeka ni uguo tugwikaga reke tu wa riu ni ngimwira ni ndona ngienda muthako uyu njira kungithuka muthamagira kungi riu tugigithama tutakumenya guthamira kwega ni guthamira kwa Mwathani Jesu amuhonokie mugitha niguo riu maisha ma magic ni twagiturire na muthenya umwe ngiukajikite ndio magic umukuruta miaka igana ni tukuruta katondu ona mami ndamenyaga ndokire gataoni ngimera tuthie ngamuonie gwitu tugigiuka twina miti ithuothe Ngai na mwe kanyamu maherekagia ndiye kanwonire getagwo spender wanjiki kabirikagio ka muirikiri kaigerirwo kiongo hari radio twakuaga kiainaga musiki riu ni alafu ni twejetwo guku biu na tugatigio rucuiri rumwe uru rwa kumakia andu mwena uyu twina mindire imwe aja nene mwena uyu twina kanyamu kagi kagithiururi waria ni kararia wathekaga getururira riu no so ni kuri maisha maingĩ ni hitukite uguothe na ni twathiaga disco twakora kwina disco migithie no ethiagwo tukaria na andu acia disco alafu kamera turenda ria muhurukaga half time ri na ithuĩ mũgatuhe rũtha tugathaka magic ici igĩrĩ tuthondeke disco yanyu mwathie bureki tukaingĩra na ithuĩ tugeka magic magic icio nĩ ciagethire ũguo mũndũ ũrĩa witũ agĩkua niĩ ngĩkorwo ndiũĩ gũtongoria tondũ no mũhaka mũnyue indo cia kũmũrebithia nĩgetha muonaga andũ mũndũ ta ndũrũmũni na nĩ twagũkonjolesha mtu bila kupenda tukagũthugumithia kutegesha wasichana mayai twambarekithagia mayai nĩ twatinagia kamba na alafu kushikanisha no nĩga kamba twakoragwo tũthondekete gathiũrũrĩ riu no amenya tukanyitithaniria na ruhia na ki tondu ndurihota guturia ruo ruru rwa nyokari na kio chujui na kiri ni haha kamukanda kaukari na oyo ungi naguo tugakwira shika hapa mwanaume na wewe shika hapa tugagicoka
twakwirwo tinie mukanda ri tukuruta kanuthu gaka gai nigetha utuike riu tugeta mundu na kahiu tukamwira kata pole pole kata kahora kahora atinia ri tugacoka tugakĩwetha rũhĩa tũgatunyitithania tũgatuĩka nĩ kũhoera ũrĩa kwĩrire harĩ suruari rĩngĩ twanyita suruari tũkera ũyũ kuja hapa nawe kuja hapa rĩu tũkamwĩra 1 2 3 mũtoroke matoroka nĩwamenya matinatinia ũrĩa mũkanda matinirie kenyũka rĩu magũthana rĩ andũ makerana haya imeshikana makambĩria kũrora harĩa hakirwo mata harĩa kũrĩagwo na ni ngateng'era na rũhĩa na ngacokia kanuthu gĩthandũkũ kĩrĩa gĩakwa nĩ ndĩthiĩ ngĩteaga ngĩinũka ona nĩ twarutĩte wĩra wakwa caitani mũũru wa kũhenia rĩu ningĩ ĩyo nĩ topic mwanya yakwa ũrĩa gwa Chang'andi ndakuire nayo ndatũraga ngĩraga Chang'andi kĩhĩ tũra o nginya rĩrĩa twarerirwo o nginya rĩrĩa twagimana na ithuĩ tũkĩhingũra nduka cia Chang'a o mwana na Chang'a yake coka ningĩ Ngai agĩtũteithia mamu akĩhonoka rĩu niĩ ngĩthiĩ kuona mamu haiya mamu nĩ arahonokire ngĩkora mapata makĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ũrakanire nĩ mamu wanyu kũhonoka ngĩmera lakini ngĩmenya tondũ marĩ ndeto nyingĩ rĩ ngũiga gate mũrango-inĩ mambĩrĩria ndeto iria ciao cia kĩhunjio nyume no nĩ ndĩrenda mami kũhonoka no ndĩrenda gũikara maica-inĩ ma gũkũ thĩ nĩ harĩ ngucanio nene mũno no mami agĩka wega gũkĩhunjagio ũguo rĩ ndetwo rĩ ngĩrora makĩhunjia kĩhunjio gĩkĩhutia ũrĩa ndoĩ nĩ ngũra ndiorire ũrĩa ndoĩ nĩ ngũra ndiekire atĩ ndiorire ngĩũka ngĩigua kĩhunjio nĩ kĩahunjio kĩaho niĩ ngĩũka ngĩtĩkĩra kũhono reke ngwĩre dada witũ Rose mũthenya ũcio ndahotokire tondũ andũ nĩ manjũĩ ndĩ wa Magic nĩ manjũĩ ndĩ wa Chang'a nĩ ngũĩ ici Ngai arĩteithia andũ ati mao makorwo mahingũrĩte gĩbindi gĩkĩ tondũ nĩ makuga ma itũ ĩrĩa kũrĩa Ngai arutaga mũndũ ti mau ngĩũka ngĩcoka kũhonoka gwakwa rĩrĩa ndarũmirio crusade-inĩ harĩa tondũ nĩkĩahonoka kĩrĩa kĩabangi gĩtũraga gũkũ rĩu gũkainwo nimemuona bwana anapendeza ũkaugio hururururu ũkai bwana nĩkĩariũki nĩkĩahonoka kĩrĩa gĩtũraga tene andũ nĩ makenagĩrĩra mũndũ titarĩ harĩ kĩgwathi ndimenyaga nĩ atĩa tũrathire wega wa Ngai ũrathiĩ ũgĩũkĩagaga na ũmenye andũ nĩ makenaga rĩ mokaga makĩũrio nũ kwenda kũhonoka hamwe na Kariũki makĩhonoka mũthenya wakwa mahonokire andũ 59 tũkĩhunjĩrio nĩ Reverend Wĩti Mao nĩwe presbytery rĩu Ngai agũteithia wakwa nĩ ũranjigua bishop wakwa etagwo Daniel Mwangi Gĩkiri nĩwe presbytery wa kanitha wa KAG Timao nĩwe wathiire akĩnjoya hingo ĩyo akĩra andũ kai muone Kariũki nĩendekera mwathani ũrĩa ũtũraga gũkũ nĩwe waiyaga ngũkũ arĩ kĩhĩ no ũyũ ũcio aratũire na Chang'a nĩ mũĩ kanitha-inĩ nĩkuo arokaga gwĩkĩra akaruta nginya acirika kanitha ahĩtũkĩte na mĩkwa na magũrũ maraihu profesa rĩu nĩ etĩkĩra mwathani gũtirĩ ũndũ atariĩka na mwathani nĩ amwĩyoera ũguo o ũguo tũ rĩu rĩ Gĩkiri nĩwe waki andũ magĩũka kuona Kariũki rĩ makahonoka twendi ũkĩerwo nĩ kũinwo rũngĩ niĩ ndaigĩtwo mũhohio ndĩhoerwo arĩa angĩ marĩkia tondũ rĩ nĩ nĩ mũbutio nĩ nĩ ndĩrabutia ona arĩa angĩ moya aiya ĩkĩrĩa Kariũki harĩa igũrũ keitire njukua-inĩ nĩkĩrahonoka matingĩetĩkie we no wĩtĩkie mũndũ tocio ti Magic ti kwa ngoma ti kwa bangi ti kwa Chang'a ti kwa ndiũĩ no kwĩita no ndingĩakĩonire ũigĩte ũru no ngũigĩre wega ndiatuĩkire mũici na ndianyuire ndawa ici ingĩ ndawa ici ciĩtagwo ndawa no ibangi na ndũĩ na mĩraa na njohi icio nĩ kwendia na kweria ndetaga Pedra ndetagwo Pedra na nginya zero ndahingĩrwo kũu ngandĩka Pedra kũu thĩinĩ andũ makamenyaga Pedra ararĩ kũndũ kũrĩkũ na nĩ ngenete mũno nĩ thirikari gũkorwo ĩngĩenda mehia mathire ona matingĩnina mweri nĩguo tondũ rĩrĩa matuire itua
Igo nĩ thukirie ciana nĩ ndakoretwo ndetha tũmwanake tũtano na ngatũgũrĩra uniform cia secondary na ngacoka ngatũgũrĩra uniform na ngatũgũrĩra mathandũkũ 5 ma cukuru no o ithandũkũ rĩa kuaga Chang'ai ihũyũ 5 Ngai mũkendie icithie cikanyenderia gataũni karĩa ndĩrenda gũtwara Chang'ai ndarĩ distributor nĩwe warĩ distributor ihe ithano njĩre ihe ithano rĩ ihũyũ 5 na 5 githĩ ti 10 kĩhĩke githĩ ndĩrona hau gũtiga andũ othe no andũ atimia marauga atĩrĩrĩ woi mwathani ici nĩ ciana marauga irio cukuru cirĩ gũkũ cingatĩtwo na mathandũkũ no ciana ici ti cia cukuru nĩ tũmwana tu nyandĩkĩte ngatũthondekera uniform ngatũthondekera tai cia cukuru ndarĩ mũru biũ kwa Waing'a ndigacoka na nĩ ndarutithĩrie ciana icio na nĩ njĩraga mwathani nginya ũmũthĩ rĩngĩ nĩ thondekaga mũthenya wa kũhera biũ nĩ ndĩroga mũthenya wa kũhera nĩ harĩ mwanake wandĩkĩtwo kũrĩithia kũndũ mwanake ũcio onake no ndĩriraga nginya ũmũthĩ tiga nĩ ũndũ Jesũ augire atĩ mothe nĩ mathira na matuĩka mangĩ merũri ndendeirie mwanake ũcio bangi nginya akĩriganĩrwo gwĩkĩraga nguo ya thĩinĩ ekagĩra igũrũ rĩa mũhuko na agathiĩ taũni ũcio ndĩmũririkanaga ngahera rĩngĩ ngera mwathani maũi wakorwo mandũrũ wandĩka ngatũraga kũ nĩ ruona nĩ mĩaka mĩingĩ mũno koguo na ũngĩona ndangĩmenya nĩwe wamwĩkĩte ndangĩmenya nĩ ndamwendeirie ĩgĩtuĩka thurarĩ ya thĩinĩ nĩ ya igũrũ so rĩ tumaga kũraihu nĩguo tũgĩkinya ũhonokio-inĩ na nĩkĩo wonaga tũkĩhota kũndĩru na mũndũ nginya ũrĩa ũrĩ thĩ mũno na mũndũ nginya ũcio mwĩhia mũno na especially gũkũ hunjagia Kariũbangi Korogoco Mathare slums nĩ nyendete mũno gũthiĩ kuo nĩgetha nĩhotaga gũcemania nao tondũ nĩ hotaga ku understand lugha yao na nĩ hotaga ku understand kũrĩa marahĩtũkĩra na nĩ hotaga kũhũrĩra marahĩtũkĩra nĩkĩ tondũ ũngĩaga kũmenya wambagĩrĩria kũmetĩagĩra kũrĩ ciana ciatiganĩirio ũkambĩrĩria kugaga nĩmathiĩ gũtirĩ ciana itarĩ kwao nĩ kũrĩ gũtarĩ biũ tondũ nĩ nyonete magĩkua nyina nĩ agakua nyina nĩ akuĩrĩire Chang'ai-inĩ ithe nĩ acokire agĩkua tatawe nake nĩ endagia nĩ akuire ũkonaga twana tũtũ biũ nĩ tũthĩni rĩu ũguo rĩ no ũhote ciana nĩ wega mũno ona akorwo nĩ watongire geria kũgwa ũtonye ũrĩa andũ aya marĩ thĩ nĩgetha ũhote kũmenya thĩna ũrĩa monaga ta rĩu ũrĩuga ũreciria atĩ mami ohetwo mĩeri 6 hingo waiguaga ndaiaga ngũ nĩ anyitwo na Chang'a na nĩ ohwo twatigwo ithiki ciana rĩu rĩ gũtikĩrĩ cia mũcabongo nĩrĩo ndahingũraga koro na mbembe ngaikia thĩinĩ na kondo ngaiga haha rĩu tũrĩa tũkũingĩra ngaingĩra na kondo kuo kamũira kauge kwe nĩ tuone gĩa kũrĩa kamũira gagĩũka na no kũmũruta thĩinĩ nĩ agũikara arĩkie kĩbungo gĩake mũtirĩ na wĩra rĩu tũtihota ithuĩ tũrenda wũi tũgwĩka atĩa neke ngwĩre ũndũ ũngĩ twaiyaga kweri nĩ ndaiyĩte mũgũnda thoko nĩ twathiaga mĩgũnda ĩno ya thoko makĩhinga rĩu kũrĩ ũroya mũrigo agatwara store kamũira acokete tũkahĩtũka na kĩndũ kĩmwe gĩa Ngai mũgatwara rĩu nĩcio tũkũrĩa mũkaiga nyũmba kahĩtũkia ũgatwara ngaĩra na ndaiyĩte kweri biũ nĩ twacokire tũkĩiya mbembe mĩgũnda cirĩ ngũrũ kana cirĩ ngũrũ rĩ barigĩ cirĩ tũgathiĩ na raithi na mũici nĩ mũru tondũ o ĩrĩa wahutia ũguo kaigua nĩ tũgekĩra ikũnia tũgeka tukainũka na nĩ twatũborire nginya mamu akĩrĩkia kĩbungo na agĩũka rĩu rĩ thĩna ũcio wothe mathĩna mamwe matirehagwo nĩ ũremi marehagwo nĩ thĩna na rĩtwa rĩngĩ rĩa caitani no nĩ ndĩrĩtaga thĩna tondũ caitani nĩ mũtaũraga rĩmwe ngona nĩwe pati nene ya thĩna caitani tondũ mũndũ arĩ na thĩna mũndũ mũtongu rĩu ũcio ehagia nĩwe ndiugaga nĩ mũnanu tondũ no atige na no eke ũndũ mwega angĩenda no mũndũ mũthĩni nĩ abocagwo nĩ circumstance na mũthuri wĩtagwo Njoroge Mũigai nĩ ngwendete na ndikuonaga kũrĩa ũhĩthiagĩra tũcemanie tondũ nĩ kũrĩ augire atĩ kũrĩ Ngai hoyagwo kĩa hinya ya thĩna kĩa hinya
tondu maugeragia andu rungiara wainiria tugithie kura kunyitirira ruthingo ukarumwo ni ndwira thai ici niguo kuhwa hwai hwai ri ni kurarutirwo mundu hau rugito rwingi onire mathina ni maingi hana corona na lockdown na ndui akihinga gwake arakwiriire ku ararutirwo hwai ni ng'aragu kana ni mathina make akiona ndihota kwira mundu ni kugeire lockdown ni kugeire no tugietereire thigari cikuga ndiki na cienda kuga ni covid togwi no ni ara niguo Ngai atuteithie na tuhote kuririkana muno gwiciria horo andu a methina-ini niguo wira wakwa ndira mucini na ni hoyaga andu aria matuthikagiriria ahunjia aya mari guku cia mucini na ndigwitetera geragia ikuma support please wakorwo wina hinya wo muonage aria iyo thimu ni ikagirwo hau muikirie kanyamu ahote ni maikirio ma ko tutiari na twari na mundu atuiguagira tha tutingiathirire maica macio tutingiathinikirie uguo ona andu amwe itu ni makuire brother wakwa mukuru ni akuire ni njohi ikimucinaini na ukonaga o thina ucio tondu ugugika atia so geria igo support ya hunjia niguo na makiria aria marahota gukinyira kuu mathina-ini ni kuria turakinyira matari na nguo ni kuria turakinyira mahutie pio ni kuria turakinyira arwaru marwarire ni tondu wa maundu maya ma thina so ndiria twauga mutu support tigagai gutuoya na uru tuoyagai na ngoro njega nigetha tuhote gukinyira andu acio amen nitukenete muno ni gipindi kinene kia nguku kia canga kia majiki kia muturire na nginya no turikinya nakio kia muturire ya kuma twahonoka ri ni canga moto cigana tuhitukagira thiini wa mwathani na Ngai amurathime amen na mwike maundu mega amen amen Ngai akurathime mutungatiri Daniel Ndungu arauga no aragikwirorera ari mitambo-ini na mundu gwitwo Monica Mwangi onake arauga e mitambo-ini thengio muno mwiroreri wa Sky Kimball haria hothe uragitwirorera ni twauga Ngai wa muoyo akurathime na ni njui uma hamwe na ithue na mutungatiri no agucoka oro ringi ni tondu arakuhe kanuthu ka uria we agikite na ndari aragikwira tondu ni akihonokire ri nacio ni challenge iriku agicemanitie nacio thiini wa uhonokio no kaba kwa Ngai ona kwena mathina kaba kwa Ngai ni tondu kuu nikuo tuheagwo kirigiriro kuu nikuo tukenagira kuu nikuo ngoro citu ciikagirwo hinya nie ngetwo Rose Praiser we Ngai arogikurathima